Kanitha-inĩ wa PCEA Membli gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo mĩhang'o ya ũheani wa mbacarĩ rĩratabanagio rĩtongoretio nĩ Gavana Kimani Wamatangi, ĩndĩ mĩhang'o ĩno ĩtathiyangĩte nĩho gĩcanjama kĩratumũkire thutha wa gĩkundi kĩa andũ kũingĩra na gũtetia mĩhang'o ĩno, makiuga ndĩratabanio na waragania, kuona kũrĩ mbeca marereirwo no iraheanwo na kwendekithia kwa mwena ũmwe. Maabitha a borithi nĩo mahoreretie ngucanio ĩno igongona-inĩ rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ andũ matanyihĩire 2,000, ũndũ ũrĩa aikari maugĩte nĩ gĩconoko kĩnene. Ithuĩ gũkũ ngiraũndi-rĩ tũtirĩ akenu tondũ ta rĩu andũ othe nĩ mainũka, na tondũ mainũka ti akenu. Atumia matinda gũkũ, kũrĩ andũ mena mawathe, ta ithuĩ tũrĩ arwaru cukari, twatinda gũkũ tũhũtĩire gũkũ, ona tũtirĩ na hinya wa kũinũka. Nĩ matwĩrire nĩ megũtũnengera nginya bĩa, gũtirĩ kĩndũ matũnengera, twainũka moko mathĩ. Na twĩrirwo tũke gũkũ, MCA maraheanĩra gũkũ, tuoka gũkũ twakora atĩ nĩ Gavana ũraheana mbacarĩ. Rĩu niĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ingĩthi gũkomplainĩra ũ? Gũkomplainĩra MCA wa gwitũ kana gũkomplainĩra Gavana? MCAs arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ maugĩte ũheani wa mbacarĩ ũrahũthĩka kũhũra kambeini, kuona amwe ao matinakuruhanio mũbango-inĩ wa ũheani wa mbacarĩ kũhũthĩra njĩra na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Tuo mũcemanio tũtarambĩte gwĩtwo tũbange wa ũheani wa mbacarĩ na njĩra ĩrĩa tũrauga ndĩagĩrĩire, tondũ watho wĩho ũheanĩte na ũkomba kamĩtĩ cia wadi cia ũheani wa mbacarĩ. Kamĩtĩ icio nocio cietĩtwo headquarter ikĩneo fomu, igĩũka andũ magĩka applications, na nocio ciragĩrĩirwo gwĩtwo cineo ceki icio, nĩgetha ũmũthĩ thaa ici tũraria, thaa ici wadi ciothe 60 o mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo ena ceki yake atwarĩte cukuru. No rĩu andũ mokire gũkũ kĩroko, mahũtĩire gũkũ, maumire kũraya, angĩ nginya nĩ morire nĩ gwethwo marethwo to matiũĩ gũkũ nĩ kũ. Mwanjĩtĩkĩrie tu ndikae kũhũra siasa, ona Ngai no akũmene, ona Ngai no akũime kĩheo. Angĩkorwo no ũthiĩ kwĩ Ngai ũmũturĩrie maru, no mũthaithe ũmwĩre he wĩra wa kũruta, akũhe wĩra wa kũruta, ũcoke wathiĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũrahoire, ningĩ ũgarũre mbaũ ũtuĩke wĩra waku kũu watuĩkire wa Kanyuge, wa Inegene, wa Kanua na wa Irumi na Njino. Hiyo si ile kitu yenye imetuleta hapa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.